Thutha wa Travis Maina, mwana ũrĩa wathecirwo na theci mũtwe gũkuĩra thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, ũmũthĩ nyina wa Travis nĩakinyirie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ agĩetha kĩhoto kĩa mwana wake kũrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo. Nyina wa Travis atarĩirie thabarĩ yake kuma thibitarĩ wa Thika level 5 nginya thibitarĩ mũnene wa Kenyatta agĩethera mwana wake ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu arendekithia maseneta mahanyũkie ũthuthuria kuona we augĩte mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 2 nĩangĩahonokirio korwo arĩa mamwamũkĩrire thibitarĩ-inĩ matiagondereire wĩra-inĩ wao. Lazima tuweze kupata majibu mwafaka kutoka katika hospitali zile za KNH, Thika level 5, wakuu katika kaunti ya Kiambu, wasimamizi katika hospitali ya KNH, ndio ili iwe funzo na mfano kwa madaktari ama wahudumu ambao wanazembea katika kazi yao. For 5 hospitali kuu inatakiwa iwe na ICU. Level 5 inatakiwa ikuwe na neurosurgeon. Level 5 lazima ikuwe na madaktari wakuu. Mimi nasema kupitia nyinyi the health committee mpate kusaidia wale Wakenya wengine.